Meharĩrĩria ma ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA icigo-inĩ cia mbunge cia Kandara, Elgeyo Marakwet no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a na kũrĩkĩrĩra na nĩguo gũtigĩrĩra ithurano itige na ihĩngĩco ciothe iria ingĩtũma mĩhang'o ĩno ya gũtharara kana yambe ĩrũgame. Ithurano ici ciũkĩte thutha wa arĩa mararĩ ambunge a icigo mbunge cia Kandara, seneta wa Elgeyo Marakwet ũndũ ũmwe na mũmbunge wa taũni ya Garissa gũtuo mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya President Ndagĩtarĩ William Ruto. Thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome gũtuo minista wa maĩ na gũtiga gĩtĩ gĩa gĩcigo mbunge gĩa Kandara ũtheri na kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 14, nditimũrano ĩrĩa ĩrĩ ho arĩ ahũranĩri amwe na arĩa marahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa twĩrĩga gũtiriha na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, ũmwe wao arĩ Waithĩra Mũithĩrania na gũcoka gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA na makĩria kuona gĩturwa gĩkĩ kĩrarĩ na mũtumia. Naweza kupendekeza yule mtu atafanya kazi ambaye tulikuwa tumeanzia na apeleke vizuri. Aingĩ ao makĩheana ciĩranĩro ciao na iria mangĩkĩra aikari a Kandara, o mũhũranĩri arĩ na matanya ma kũiyũkia tigiti wa kĩama gĩkĩ na kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wĩra ũrĩa ngũruta ndaheo wĩra nĩ kũrĩkia thibitarĩ wa Bildad Kagia ũtuĩke wa kĩrĩu na ũthiĩ level wengĩ na ũkorwo na equipment ciothe, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njehĩgĩrĩire na nĩguo ndutaga. Oho nĩ maugĩte maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩkana kũrĩ na njama ibangĩtwo ya atongoria amwe kuma gĩcigo gĩkĩ na kĩama ya kwendekithia mũhũranĩri gũkanaheo tigiti, makiuga maya no maũndũ ma mĩhuhu na mũingĩ ũkaheo kamweke ga gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa marenda. Na gũtirĩ mũndũ waikuga atĩ ng'ania nĩwe, ithuothe nĩ tũiganaine, tũgwe kĩharo ũrĩa ũgũcinda acinde. Koguo kaũndũ gaka andũ menako gakuga atĩ ng'ania nĩ araugire ng'ania, kau Mr. Maro nĩ ahũra biũ, the chairman nĩ ahũra biũ, nauga andũ othe mathi baroti-inĩ. Kũhĩtũkĩra mũikarĩri wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA Engineer Anthony Mwaura akĩranĩra gũgakinyanĩria ithurano cia ũma na waragania. Ti mũndũ wa Kandara ũkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu na nĩtwamera ballot paper igakorwo ciĩ secure, twenda matĩ gĩthurano kĩu gĩgakorwo kĩa waragania. Mũingĩ wa Kandara nĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie o kũigana gũkanaikia kura na gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũngĩhota gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria cioneki iria Alice Wahome ararĩ nacio. Nĩ tũrĩkĩtie kwĩbanga na tũkamenya mũmbunge tũngĩthura matwarane na minista witũ, mũjumbe ũcio witũ watuĩkire minista, na nĩgetha manyitanĩre bega kwa bega makũrie Kandara itũ. Kaunti ya Garissa matigakorwo magĩtabania ithurano cia wamũrani kuona mũhũranĩri ararĩ ũmwe Dako Mohamed na ndararĩ na mũngethanĩri, koguo araheo tigiti ũyũ na ũũkĩte thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Aden Duale gũtuo minista wa ũgitĩri. I, Aden Bare Duale, being appointed a cabinet secretary of Kenya. Kaunti ya Elgeyo Marakwet maũndũ matiuma ngũrani amu gĩturwa kĩa ũseneta na kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri-inĩ Kipchumba Murkomen thutha wake gũtuo minista wa ũkui, gĩturwa kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 21 na kĩama kĩa UDA. Othe magĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ kuona kaingĩ nĩo mahũthagĩrwo nĩ atongoria gũthararia mĩhang'o ta ĩno. Ndikuona harĩ bata mũndũ arehe ũhoro wĩgiĩ ngũĩ kana kũrumana kana mbara kana kũhũthĩra andũ ethĩ, tondũ maita maingĩ nĩ ateti amwe nĩ mahũthagĩra andũ ethĩ nĩgetha marehe ngũĩ na kũgĩa na mbara. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.